Na kwa mheshimiwa ni hata. Ya. Na kidatika. Ujeki. Wata. We hamwe. Tondu no ngwire urute bara ino. Ngwire urute ngari ino ha. Umirehe ha. Ikwenda umeo iguru. Ngari niyo yago iguru. No hote kuoya. Koguo niki? Tike. Tondu tutihota kuoya ngari iria ĩ bara tumirehe haha ri. Nikio tuthondekete mfano. Ino tumikoraga na Ikuru. Nairobi. Mataoni maria mekiki manene no gwitu kara utuhuthagira sawa Naruta indicator mundu ni aituka tuthie na mbere aya indicator on your left uingie aya indicate tena tuingie ndio uende kwa parking tunastahili kupaka hapo hapana. The farthest. Tujidrive na? Tujidrive na? Tujidrive na? Inawezekana? Asante, asante. Haya ndio magari ambayo yatatumika katika hafla hii. Mafunzo haya ya wanafunzi wetu, mafunzo ya driving na Tramtel wametuonyesha kweli wako na magari za aina zote. Na tunafurahia sana. Kuna lori hapa, kuna gari ndogo. Tunafurahia vizuri. Simuwapigie makofi basi. Makofi. Tramtel Driving School tunawakaribisha nyinyi ambao faulu kupata hiyo chance leo. Tukaribishwa kusoma pamoja nasi na ningesema tu si ati sisi ndio tumeonekana wazuri sana, lakini Nyandarua County we are the best. Tramtel is the best. Tunafunza na pia tunafuatilia mwanafunzi wetu. Ukitoka pale nje si ati unafunzwa na unatoka kama hujajua Kenya ulikuwa unafunzwa. Ukitoka pale uko tayari kwenda kuajiriwa kazi kwa sababu tumekupea mpaka license. The Smart DL tutakupatia na utakuwa ready kwenda pale nje na kupata kazi. Utakuwa umehitimu kabisa kabisa. Koguo ngomwe hoya arutwo. Mukorwo mwe ready guka guthoma, kwirutaniria kwanyu no gukuciara matunda mega. Na Nyandarua County andabadilisha, tunashukuru pia kwa sababu GNZ wetu wameona igoti riao no riraruta no riraruta wira. Koguo ngatho citu cikinyire badilisha our governor na wafishia yuthi ni undu wa gwiciria yuthi itu ya Nyandarua na nituguthie kuraihu under Tramtel Driving School. Amarita makwa ndagondani Gitawa Ndung'u ana Gitawa Captain MC wa Karau. Umuthi tugukite launch ayuthi aitu makiheo license magiuka cukuru kufundithio netha mone license citu ni yuthi njega ni tumitongoragia wega na riu a part of kiria guthaka mibira ire mathakaga tukiona ni wega tumahe skills ya driving license na twathiho tukimariria makiwa no mende ithuĩ tukinyitanira na gavana witu twendete kiarie badilisha tugikira program iyo program ino ya driving license ndikurikira haha ino ni first time. Second time ni tukuongera andu angi tuthiete uguo netha mundu hende na license yake ni gwitanagirwo mawira ma county mundu akaga license yake ni gwitagirwo mawira handu fulani ni gitonga fulani supermarket kambuni fulani anake aitu matia na license riu tuona wega ni tumahe license umuthi twaruguria na kambuni eho itagwo Tramtel niyo yaria niyo nikio tugukite guko kurunji netha yuthi itu iteithike ndamerire a part of guthaka mibira tondu tumahete mibira mingi muno na tukamehe nguo cia guthaka tukimera ni tugwetha program imwe ikuhota kumateithia ungithita mabingu tuhotete
kumathondekera kiharo kia mubira ungithi kundu takagani tumathondekeire kiharo kia kuthakira mibira ungithi ta kundu taruriundu tumathondekeire kiharo gia gwika ati na aria matanaiganira hena indo nyingi tuheanaga maikome United makome na certificate mandike proposal tumahe incubator na mucia gucinirira inyuthi to empower youth itu netha tutie guthi njohi-ini tie guthi kiria miharandarati-ini koguo ni twahota kuma sponsor kiria ingemoria youth ino itu ndamera makona mitugo mega mundu ndagagiukage muriu ndagagiukage arite miguka netha mati arimu wao aria mekota kumafundithia tondu gutie kindu gia bata kuhe mwana skills iyo license tukumahe marikia after mieri 3 kana 2 mundu ni eguthi kuhoya wira na one ni tukwaritie nao last year ni twaritie nao wega biu aria tukuhota kumahe indo nyingi na already license ni marehete proposal nyingi tumakire greenhouse netha amwe magahota guthondeka matunda miti gwiciria department ino ya youth ikaranĩtie na gavana witũ gutie kindu youth itangiona bata ni tuko united na ni thengio muno andu acio twahota kurunchi nao kuma Mawingu kuma kuria Kanyeri kuma Karugutu kuma Karau kuma kuria Munyeki kuma Muiri othe turoete andu 5 na ni othe megukite andu 100 na next time twahota kuongera ona ari makinya 500 netha ikoi program ikuruma ona county government yothe kuria wodi iria ingiciri ni ingihoyo nacio ciikire youth kindu gia bata ta giki tukumateithia. Asanteni sana, Mungu ambariki. Twita department ya youth ni turenda kwambia kuhutia youth more directly na kuma impact na skills tondu skills ni kindu gutura nakio maisha-ini maku mothe uhuthagira. Wakeri no hari program ingi turabanga ya ku empower youth na ni njui ni tugukorwo tukimira route soon ya gutarget youth aria othe me miaka 29 ni guthi na thi nginya 18 aria matathire colleges. Koguo ni turabanga uria tukuhota kumahe grants cia 50 o mu youth na twarora uti programu ine yo marorage mitambo-ini itu ya county government ya Nyandarua niguo mahote kuihuria. Undu ucio ungi ni ati andu aya meguthoma mieri 2 koguo thutha wa ihinda ria mieri 2 ni megukona na license ciao na ni njui ni tukameto haha tumahe na kiria tungimoria ni mathikiririe arimu wao. They among arema benefit na program ya driving through program ino rehetwo ni MCA wa Karau Ward niwe gitagwo Kapteni manyitanire na ndagitari Kiaria Badilisha ni tugite ni tukenete twita youth na mbeũ njĩthĩ ya Karau Ward ni program ino rehetwo ni thirikari itu ya county no ndoria tungienda kuma promise tuguthoma na niguo rire kaumira chances cia wira tugakoragwo twina driving license iria ikoragwo niyo indo iria ikoragwo igibatarania. Shukuru sana kwa sababu ya MCA wetu ambaye amekuwa mwanga katika maisha ya wanayouth wengi, na tunashukuru sana kwa sababu mahali tumefika na yeye tutasonga mbele, na tutashukuru sana kwa sababu tutakuwa tunasimama na serikali yetu na tutashikanilia kila mtu na mwingine. Expectations zangu ni ati zile miradi wameanza iendelee na ifaulu. Na vile tutafanya kwa sababu ya muda, ningeomba niwajulishe
mimi tunaongea kwa siri, na hii ndio programu yangu ya kwanza kuwa na nyinyi. Kwa hivyo nita make sure kwamba tunapatana pamoja. Huyu anaitwa Karara, mnamjua? Huyu ni rango ambalo nitataka kusema kwa sasa ni kwamba nyinyi mnaingia kwa shule. Mnaingia kwa shule. Na kitu kizuri kabisa. Huyu anaitwa Joyce. Kwa sababu kuna haja na watu ambao wana hizo kumaliza si kuichoma hii. Kumaliza soma mpaka ifanye nini? Kukamilisha masomo. Hiyo ndio Kiswahili mzuri. Kamilisha masomo. Ndio sasa mtasema chief officer alisema tumalize hii shule iende hapo. Rutu 3. Hapo. Mawigu, chukua mkono juu. Na kwa mheshimiwa ni atatu. Unaja. Na kidatika. Mwenyeki. Wata. Twe hamwe. Tondu no ngwire urute bara ino. Ngwire urute ngari ino ha. Umirehe ha. Ikwenda umeo iguru. Ngari niyo yago iguru. No hote kuoya. Koguo niki? Tiki. Tondu tutihota kuoya ngari iria ĩ bara tumirehe haha ri. Nikio tuthondekete mfano. Ino tumikoraga Naikuru, Nairobi, mataoni maria mekiki manene. No gwitu Karau tuhuthagira sawa mheshimiwa. Taruta indicator. Mundu ni ahituka, tuthie na mbere. Aya, indicate on your left, uingie. Aya, indicate tena tuingie ndio uende kwa parking. Tunastahili kupaka hapo? Hapana. The farthest. Pigia makofi. 3, 4, 5. Tujidrive na? Tujidrive na? Tujidrive na? Inawezekana? Asante. Haya ndio magari ambayo yatatumika katika hafla hii. Mafunzo haya ya wanafunzi wetu, mafunzo ya driving na Tramkel wametuonyesha kweli wako na magari za aina zote. Na tunafurahia sana. Kuna lori hapa, kuna gari ndogo. Si mnafurahia vizuri? Simuwapigie makofi basi. Makofi. Asante sana. Tramtel Driving School tunawakaribisha nyinyi ambao mmefaulu kupata hiyo chance leo. Tunakaribishwa kusoma pamoja nasi, na ningesema tu si ati sisi ndio tumeonekana wazuri sana, lakini Nyandarua County we are the best. Tramtel is the best. Tunafunza na pia tunafuatilia mwanafunzi wetu. Ukitoka pale nje, si ati unafunzwa na unatoka kama hujajua Kenya ulikuwa unafunzwa. Ukitoka pale uko tayari kwenda kuajiriwa kazi kwa sababu tumekupea mpaka license. The Smart DL tutakupatia na utakuwa ready kwenda pale nje na kupata kazi. Utakuwa umehitimu kabisa. Koguo ngomwe hoya arutwo mukorwo mwe ready guka guthoma, kwirutaniria kwanyu no gukuciara matunda mega. Na Nyandarua County andabadilisha, tunashukuru pia kwa sababu GNZ wetu wameona igoti riao no riraruta no riraruta wira. Koguo ngatho citu cikinyire badilisha our governor na wabici ya yuthi ni undu wa gwiciria yuthi itu ya Nyandarua, na ni tuguthie kuraihu under Tramtel Driving School. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Gĩtaũ wa Ndung'u, kana Gĩtaũ wa Kapteni, MC wa Karau. Ũmũthĩ tũgũkĩte kũlaunch ayuthi aitũ makĩheo license, magĩũka cukuru gũbundithio nĩgetha mone license citũ.
nĩ yuthi njega, nĩ tũmĩtongoragia wega, na rĩu a part of kĩrĩa gũthaka mĩbira ĩrĩa mathakaga, tũkĩona nĩ wega tũmahe skills ya driving license, na twathiĩ ho tũkĩmarĩria makiuga no mende, ithuĩ tũkĩnyitanĩra na gavana witũ twendete Kĩarĩ Baditisha, tũgĩkĩra program ĩyo. Kwa program ĩno ya driving license ndĩkũrĩkĩra haha, ĩno nĩ first time. Second time nĩ tũkuongera andũ angĩ tũthiĩte ũguo, nĩgetha mũndũ hĩndĩ ena license yake nĩ gwĩtanagĩrwo mawĩra ma county, mũndũ akaga license yake, nĩ gwĩtagĩrwo mawĩra handũ fulani, nĩ gĩtonga fulani, supermarket, kambuni fulani, anake aitũ matiena license. Rĩu tũrona wega nĩ tũmahe license, ũmũthĩ twarugũria na kambuni ĩho ĩtagwo Tramtel nĩyo yarĩa, nĩkĩo tũgũkĩte gũkũ Kurunji, nĩgetha yuthi itũ ĩteithĩke. Ndamerire a part of gũthaka mĩbira, tondũ tũmahete mĩbira mĩingĩ mũno na tũkamehe nguo cia gũthaka, tũkĩmera nĩ tũgwetha program ĩmwe ĩkũhota kũmateithia. Ũngĩthiĩ ta Mabingu tũhotete kũmathondekera kĩharo kĩa mũbira, ũngĩthiĩ kũndũ ta Kagana nĩ tũmathondekeire kĩharo gĩa kũthakĩra mĩbira, ũngĩthiĩ ta kũndũ ta Rũriũndũ tũmathondekeire kĩharo gĩa gũgĩka atĩ, na arĩa matanaiganĩra hena indo nyingĩ tũheanaga, mangĩkorwo me united, makorwo mena certificate, mandĩke proposal, tũmahe incubator, nyamũ cia gũcinĩrĩra inyuthi, tũ empower yuthi itũ, nĩgetha ĩtige gũthiĩ njohi-inĩ, ĩtige gũthiĩ kĩrĩa mĩhadarati-inĩ. Koguo nĩ twahota kũmasponsor. Kĩrĩa ingĩmoria yuthi ĩno itũ, nĩ ndamera makorwo na mĩtugo mĩega, mũndũ ndagagĩũkage mũrĩu, ndagagĩũkage arĩte mĩgũka, nĩgetha mati arimũ ao arĩa mekũhota kũmabundithia, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũhe mwana skills. Ĩyo license tũkũmahe marĩkia after mĩeri ĩyo 3 kana 2, mũndũ nĩ egũthiĩ kũhoya wĩra na one. Nĩ tũkwarĩtie nao last year, nĩ twarĩtie nao wega biũ, arĩa tũkũhota kũmahe indo nyingĩ, na already thaici nĩ marehete proposal nyingĩ, tũmakĩre greenhouse, nĩgetha amwe makahota gũthondeka matunda, mĩtĩ. Ngwĩciria department ĩno ya yuthi ĩikaranĩtie na gavana witũ, gũtirĩ kĩndũ yuthi ĩtangĩona, bata nĩ tũkorwo twĩ united, na nĩ thengiũ mũno andũ acio twahota kũrũnchi nao, kuma Mawingu, kuma kũrĩa Kanyĩrĩ, kuma Karuguto, kuma Karau, kuma kũrĩa Mũnyeki, kuma Mũiri, othe tũroete andũ 5, na nĩ othe megũkĩte andũ 100, na next time twahota kuongerera ona arĩ makinye 500, nĩgetha ĩkorwo ĩ program ĩkũrũma ona county government yothe kũrĩa wodi iria ingĩ cirĩ nĩ ingĩhoya onacio ciĩkĩre yuthi kĩndũ gĩa bata ta gĩkĩ tũkũmateithia. Asanteni sana, Mungu ambariki. Twita department ya yuthi nĩ tũrenda kwambia kũhutia yuthi more directly na kũma impact na skills, tondũ skills nĩ kĩndũ gũtũra nakĩo maica-inĩ maku mothe ũhũthagĩra. Wa kerĩ, no harĩ program ĩngĩ tũrabanga ya kũ empower yuthi, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩra route soon, ya gũtarget yuthi arĩa othe me mĩaka 29 gũthiĩ na thĩ nginya 18 arĩa matathire colleges. Koguo nĩ tũrabanga ũrĩa tũkũhota kũmahe grants cia 50 o mũyuthi, na twarora route programu-inĩ ĩyo marorage mĩtambo-inĩ itũ ya county government ya Nyandarua nĩguo mahote kũihũria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ andũ aya megũthoma mĩeri 2, koguo thutha wa ihinda rĩa mĩeri 2 nĩ megũkorwo na license ciao, na nĩ njũĩ nĩ tũkameto haha tũmahe, na kĩrĩa tũngĩmoria nĩ mathikĩrĩrie arimũ ao. There among arĩa benefit na program ya driving through program ĩno ĩrehetwo nĩ MCA wa Karau Ward, nĩwe gĩtagwo Kapteni, manyitanĩire na ndagĩtarĩ Kĩarĩ Baditisha. Nĩ tugĩte nĩ tũkenete twĩ ta yuthi na mbeũ njĩthĩ ya Karau Ward nĩ program ĩno ĩrehetwo nĩ thirikari itũ ya county, na ũndũ ũrĩa tũngĩenda kũma promise nĩ tũgũthoma, na nĩguo rĩrĩa kwaumĩra chances cia wĩra tũgakoragwo twĩna driving license ĩrĩa ĩkoragwo nĩyo indo iria ikoragwo igĩbatarania. Shukuru sana kwa sababu ya MCA wetu
ambaye amekuwa mwanga katika maisha ya wanayuthi wengi, na tunashukuru sana kwa sababu mahali tumefika na yeye tutasonga mbele, na tutashukuru sana kwa sababu tutakuwa tunasimama na serikali yetu na tutashikanilia kila mtu na mwingine. Expectations zangu ni ati zile miradi wameanza iendelee na ifaulu. Na vile tutafanya kwa sababu ya muda, ningeomba niwajulishe tunaongea kwa siri, na hii ndio programu yangu ya kwanza kuwa na nyinyi. Kwa hivyo nita make sure kwamba tunaambatana pamoja. Huyu anaitwa Karara, mnamjua? Huyu ni rango ambalo nitataka kusema kwa sasa ni kwamba nyinyi mnaingia kwa shule, na kitu kizuri kabisa. Huyu anaitwa Joyce. Kuna haja na watu ambao na hizo kumaliza si kuichoma hii. Kumaliza soma mpaka ifanye nini? Kukamilisha masomo. Hiyo ndio Kiswahili mzuri. Kamilisha masomo. Ndio sasa mtasema chief officer alisema tumalize hii shule iende hapo. Rutu 3. Hapo. Mawigu, chukua mkono juu. Asante.